Nitwacokereria mwiroreri ngatho cia mwanya ni undu wa guthii na mbere kunyitanira hamwe nani riu tuingire thiini wa ikereka ritu ria keri thiini wa gikunjo gitu kia mohoro na tuguthii imwe kwa imwe nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua kuria arimi a waru thiini wa kaunti ino mari na gikeno thutha wa thirikari nene kuruguria kiganda gia guciarithania mbegu cia waru na kiria kiri huthagira njira cia kiriu niguo gutigirira ati urimi wa waru no akorwo ukigacira thiini wa kaunti ino. Akiaria Dagitari Fred Matiang'i ari ngwataniro na na akenwe Margaret Kobia udumwe na Sisli Karioki ni ugite ati kiganda giki ni gigutigirira ati murimi ni agia na maciaro mega akihuthira thogora urithi makiria wa urimi. Tafarira ino iriguritio ni thirikari nene nigetha gutigirira ati urimi wa waru ni wagacira na bururi-ini wa igania waru tondu kurerikana ati bururi wina unyihu wa waru. Tuna mpango wa kujenga mashini ya kuprocess viazi. Na tayari kama wakati niliongea na Mheshimiwa Rais na najua kwa sababu katika mamlaka tumeweka hiyo jambo, aliniambia weka pesa kama governor. Mimi nimeweka karibu milioni 400 katika budget ya county government. Na tunashirikiana na ICDC pamoja na KEFIS mambo ya kuona kwamba viazi processing plant imetengenezwa. Dr. Fred Matiang'i uria uma hamwe na aruna ake Margaret Kobia na Sisli Karioki ni gutariirie uria thirikari ikunyitanira niguo gutigirira ati bururi witu ni waigania gia kuria. Tumebarikiwa sana. We are so blessed. We have a lot of resources. Ona hii shamba ya NYS hapa ni eka 600 na zaidi. Ukienda Wasinigishu prisons tuko na shamba eka 1400 huko. Kakamega eka 450. Nakuru 670. Kule kwingine ni mashamba makubwa ya serikali ambayo imelala tu hapa, hakuna kitu inafanyika huko. Na tunaendelea kulia mambo ya njaa, tunaendelea kusumbuka. Haya ndiyo maneno yamemfanya rais wetu kuamua kwamba lazima tuzingatie haya maneno ya Big Four, mipango hii mine, kuhakikisha tunapata chakula cha kutosha kwa wananchi wetu. Na ndiposa kila mahali katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya tutashirikiana na viongozi wa county governments tuweke miradi kama hii ya potatoes pamoja ili tusaidie wakulima wetu, tujisaidie sisi kwanza kwa NYS na prisons tupate chakula cha kutosha. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ni ataririe mathina maria arimi aya mageragira, imwe yamo iri kugurirwo waru na bei njuru. Waziri, hata sasa na hiyo 33% ya viazi yetu ikitoka katika market haipati bei na ingine inauza kwa mashamba, maana inakuwa ni mingi, nchi mzima inashindwa kununua, tununua kwa bei ya kutupa. Of course kuna mambo ya cold storage ambayo itakuwa katika kutengeneza hiyo processing plant. Girifotera Gikuyu TV titawaja wa Mohoro. Kamite ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC ni yambiriirie mibango ya kuhariria utafania wa ithurano thiini wa mathukuru guku bururi-ini maria ni hamwe na thukuru cia muthingi, thukuru cia secondary udumwe na thukuru cia university ni gutigirira ati arutwo ni makorwo makimenya ciigie wikia udumwe na uhariria wa ithurano. Mihang'o ino yambiriirie na arutwo gukorwo magithomithia mawatho na mitaratara ya ithurano ni maafitha a IEBC. Ni mwarimu munene wa cukuru wa Moi Primary School. Gitumi gia twicirie uhoro wa githurano ya thirikari ya ciana ni undu uyu ni umwe wa maundu maria mathomaga thiini wa subject etagwo social studies, na niturona ari wega uria thirikari irathie yugite githomo gitwarwo nginya the levels cia ciana ici nini nigetha makahota gwika practically. Nijitagwo David Mathua Njoroge na nyitite mathenya meri muciari na mwarimu thukuru-ini uyu wa Moi. Njuge ta muciari ni ndakena muno ni kuona ciana citu ikiambiriria guthoma uhoro wa democracy mari o anini na mathiete riu makurite oguo. Twina mwihoko ati matuku meguka ithurano cia Kenya ni igukinya status ta ya America. Na tulio ciigie ithurano tuthie imwe kwa imwe nginyagia
nja wa bũrũri wa Kenya tũrũgamire bũrũri-inĩ wa Nigeria kũrĩa ithurano cia gucagura ambunge ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri cia bũrũri ũcio itiritio kwa ihinda rĩa kiumia kimwe. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũcio mathaa manini tu mbere ya ithurano ici gũkorwo igĩtabanio kũrĩa igũbatie gũkorwo igĩtabanio muthenya wa umuthi. Akiaria mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Muhammad Yakubu nĩaugĩte makinyanĩirie rĩciria rĩrĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ithurano ici nĩ ciatabanio na njĩra ya ũma na waragania. Of its logistics and operational plan and the determination to conduct free, fair and credible elections, the Commission came to the conclusion that proceeding with the election as scheduled is no longer feasible. Consequently, the Commission has decided to reschedule the Presidential and National Assembly elections to Saturday, 23rd February 2019. This is a height of incompetence. The country has never experienced this. That election could be called on the day of election. Who does that? As at 12 o'clock, nobody knew that the election was going to be called off. Postponing it till next week is the best option so that we'll get a best election. Rĩu tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ abitha ũmwe wa borithi wa gĩkĩro gĩa constable na ũrĩa ũratungataga sub county ya Igembe North county-inĩ ya Meru nĩarutĩte muoyo kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ mbara cia kĩmũciĩ. Obitha ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 31 arakorirwo hwaĩ wa ira eitĩire bafu-inĩ yake nyũmba-inĩ yake ĩrĩa araikaraga county-inĩ ya Murang'a kũrĩa kũringana na ndũmĩrĩri nĩ atĩ arĩa marigainie nĩo marakorirwo makĩigua kĩhera kĩũru gĩkiuma nyũmba-inĩ ĩyo na maramenyithia obitha a borithi. Kũringana na ithe mũciari nĩ atĩ obitha ũyũ nĩ marakoretwo matigana na mũtumia wake. Amejiulia kwa bafu na ni mtu wa miaka kama 31 hivi na inasemekana yeye ni afisa wa polisi wa AP na ndio nashauri wananchi hata ukiwa na stress za aina fulani ona counselors, ona wakubwa wako ama wazee wale wamepitia mambo mengi. Ni ripoti na kieha ĩyo kuona atĩ obitha wa borithi no akorwo akĩruta muoyo na ngagĩciria nĩ ũndũ ũragĩkonania na meciria mũno na nĩ tũkiugaga kaingĩ ũngĩigua meciria maku nĩ makimana mũno etha mũndũ mwaranĩria ũhoro ũcio wambe ũkume ngoro na ũkume meciria-inĩ na ho wakĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ amu kwĩruta muoyo tio njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ njega makĩria. Ona arĩa ũratiga gũkũ arĩa marakũgia ũmatigaga makĩria maica we ũgakorwo ũkĩrĩkĩria maica maku hau na ti ũndũ mwega ona hanini. Ũngĩkorwo ũgĩetha ũteithio no ũteithĩka na maica maku makorwo magĩthiĩ na mbere. Ningĩ gũtuĩkaga ũngĩigua ũrĩ ona mĩhũmũ na no ũrahihia ndũkanakorwo ũgĩte mwĩhoko. Tũikĩrie oro hanini mwĩroreri tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo na mangĩ maingĩ ndũkae gũthiĩ haraya.